gashati kero karato kariandari na koko muni da senjie ona magutani wana dia karamago kama mukinyoro shario ndumwe garini ona kabodio keriando atende na gashati kero karato kariandari na koko muni da senjie ona magutani wana dia karamago kama ni haga kinya handu kaigua kuri andu ndari undu ungi ni mukinyoro hingo ciothe aritura heanaga ndeto irio na ringi nginya ingi atoi rwimbo rwega muno ruinitwo ni mundu gwitwo Pastor Paul Kuria nake akoragwo guku kwa Inoro FM na ruo ruu ndegwititio ni Professor Kibiso mundu nake oi maundu muno mundu kwanja maundu ma finances niyo ina njira nene muno. Good morning eda ciothe iria ciegie menye Musene na Ju mwarimu Gacanja niwe wetia ruru ekiuri ni njaragia gaga mujoteria ta no maturago neke maitago ni pilipili ene oganga menye na idera surusuru ogoro marakere liage ni neto siangalia oganga menye era surusuru ogoro marakere liage ni neto siangalia. John D. Matthew menye watikire murimo atawa mwererata ni mundu ndagikoma tagwete tukionania arekire waikania migaga tene wathirane thina na mutumia ngiura ucio no amwona ndamuteithagia ugonga menye erera surusuru ogoro marakere liage ni neto siangania. Soka surusuru ugesa kakunoka moka go imeta takirema agasiru tiagituri ore amaru irenake monanda gesa noka kera moka go dore akiri surusuru no kamisiare uikarage anate no miroge aro rwimbo rwa D. Matthew ni rwega ona mundu gwitwo Diki ari haria Hosana Hotel Keno hakuhi na hadithi aranjira ni gia kou ni wega muno Diki unduragira tabake eri nyemonago kwene konyimo gatiga gukia adokana majale koria kai mwarogiro kanai masabya modo tunene mokere agwa uria na menye nainwanda surusuru modere kanai masabya modo ne mokere agwa. Menye, no yo surusuru, ni era tu
Ndũmĩra SMS nĩ kũgerera 22989 wadũmĩra SMS kũgerera 22989 na mũno makĩria harĩa njũĩ nĩho thimũ ĩno nyitĩte ĩno nĩ ya 0722200720 wona wanengera wanyandĩkĩra hau na nĩ kũgerera WhatsApp ũnjĩre rwĩmbo rũrĩa ũkwenda nĩma nĩ ngũkorwo ngĩrũthaka 0722200720 rwĩtagwo igoti rĩa Juko na by the way ũngĩkona atumia me hamwe ona ũtuĩka rĩu gwatuĩka maracigua na arũme ũngĩkona atumia maikaire hamwe rĩu nĩ igoti rĩa Juko na icambania kaingĩ makoragwo magĩcuka arũme kana rĩngĩ gũcambia atumia arĩa angĩ ndakorira amwe maikarĩte gatutu karatina au stage ya mati machukaga athuria orĩa mekaga ĩrĩrĩa mũthu yajuĩte igĩrĩ cia njaũ ndakorire mwakiuga mũthuri wakwa ĩrĩrĩa ajuĩte rũraga gũkĩra mbakĩ ainũkaga mũciĩ anungĩte mbara ĩyo na ingĩ erũkũrino nĩ ũrwo naiguire ndeto icio ciagĩa cama mũno ĩngĩyumĩka makũnia-inĩ ma mboga matikanyo nĩ magarũrĩre thani matige icio makwaragia marĩ-inĩ ĩyumĩka makũnia-inĩ jigue ndeto akiuga wakwa rĩkũnywa kamwe ndainũkaga mũciĩ araraga naiti na kwaroka gũkĩaga kuĩrwo mondo yakoimagario nginya gwitũ kĩhingwa-inĩ ndĩmũragia ona ngĩrara kĩmenywa ĩmũrĩkagio no kuona kĩinũkio mũciĩ na ndoria gĩtũmitharagia ya magi ĩhũragwo ta ndarama cia harĩrũia Ungenakia kiuga wakwa rĩ mũrĩu atondora gagũkĩra ngima njĩthĩ ndingĩruma gagĩkagwa na mĩtheko andũ ake ũrenga thaithwo na mbia ũmwakĩrũgama gĩita maithori akiuganire mũthuri nĩ ndatunyirwo oragĩirwo mbara-inĩ yarĩ kaya we ndũire thĩnĩ kagana ciana nĩ nyiki yoragirwo hĩndĩ ya mbara ikĩonaigua mwachambia thuri ndarĩra ĩ mũthuri-inĩ kaigiriria mũĩrĩga wakwakwa nĩnanonio nganga mute ĩngĩtunywo indo na mĩgũnda nĩ arĩa nyina mũtumio tarĩ mũrũme ruo-inĩ nĩ athĩnagio mũno nĩ kwaga mũrĩria mũthurigwa nĩ muoyo na maramare arugĩte mũthingu ũrĩ kaburi-inĩ nĩ igoti rĩa Juko rwĩmbo rwega mũno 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 rũinĩtwo nĩ mũtigairĩ mwarimũ James Mbogwa ũyũ warĩ mwarimũ wa music kũrĩa Kenyatta University mũndũ nake woĩ gũcompose gũthondeka nyĩmbo na njĩra nene mũno
urathi thiini wa thimu yaku gatonya haria hari thiini wa thimu namba 0722200720 waingira hau WhatsApp ini wandomira rwimbo nigukorwo ngiruona hari rwimbo ndirerwo na ndiuka ni nguruona na ni ndarwendete muno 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 muno. Studio 56. Kanua kau aheirwo nĩ Jehova gakũrĩaga ngima na gĩtheri, nayo kĩnda ĩbati ũgĩgatua karagia ndeto ũĩ na irio toĩ, nayo kĩnda ĩbati ũgĩgatua karagia ndeto ũĩ na irio toĩ. Kau kanua kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano. Kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano. Njeri wa uti ndũkanĩria ũyũ mawoĩ, mwarĩrie tu atumie. Ndeto ciakwa ndũciũĩ no ngwĩrire, na oya kĩnua igũrũ ciheane. Kĩnua papa no tagathuku, waga gũtumia gũgũtuma na mũcove. Kĩnua papa no tagathuku, waga gũtumia gũgũtuma na mũcove. Kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano. Kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano. Waliri image oyo ngotuma na cindano. Hĩndĩ twarĩ na Maina Tuburosi na Jimmy wa Wanjirũ twĩkeneire, mũhiki agĩũka na kĩgeithia Jimmy agĩkinya gwake ndaragĩrio. Mũhiki agĩũka na kĩgeithia Jimmy agĩkinya gwake ndaragĩrio. Kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano. Kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano. Wainaina wa Bidiko no nĩ makau nĩ gatumwo atĩ mũhiki nĩwe wageithanirie, riboti ĩgakinya na nĩ kũgeithio. Wandigithanirie na mahĩtia ũmwĩrĩte twĩ ndũgũ na warobu twĩtanaga wa matha. Waga gũtumia gũgũtuma na cindano, na warobu twĩtanaga wa matha. Waga gũtumia gũgũtuma na cindano. Kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano. Kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano. niĩ hau nĩ ndetĩkĩra kau kanua gatiagĩrĩirwo nĩ kũrekerwo, kau kagĩrĩirwo nĩ gũtũmwo na cindano. Na no ndĩrona nyĩmbo nĩ irathiĩ ũkĩnjĩtagia 0722200720 nĩho kũnjĩtĩria. Sonoka, sonoka, tonwa manjare onda
ni rwimbo rwega muno ruinitwo ni mutigaire Queen Jane na nĩ rwa iũndũ icio cia mĩthembe. Stop it, Anti-Glitch. You have released me, Aladdin. In return, I'll grant you 3 wishes. I'd like to be as smart as a fox, as strong as a bear, and yes, harĩ rwĩmbo ndĩrakorwo ngĩetha na nĩ njũĩ nĩ ngũruo na ndĩgwĩtio nĩ andũ aingĩ mũno rwa mũcene ngauga mũndũmĩre rwa mũcene ndakĩruona rwĩtagwo radio ya Rivaroli. Inya gwaku madamu iria mũthuri waku tigana na wayune tigane na Johnny ndeto cia ile inya ta mandĩko akĩndĩ tũgĩkoma nĩ ũĩ tũkĩrĩa nĩwe ũĩ ona twĩhumbaga atĩa tumia aitũ makĩũra nĩwe ũkoragwo ũĩ radio ya Rivaroli. Nana dikei wa mukororo hau aliona musi wake ndio kwa dia ndeto woisia musi wake menyage ni alelete ikoma ni ui iria nowe ui ona twerugaga atia tumia ito makiora we ni wamenyaga ndio ya Rivaroli.
Utidago kiurura na tamwendia wa mari Ukire gutukire kanwa no para Sine no tamukije Tuikoma ni ui Tukiria nowe ui Ona tuiubaga atiai Tumia itoma kiura Weni amenyaga Rendio ya rifarori Nana karusu kamuesia wa yune Aikeire jangiri Ona nina wasiko Temejole uno Nemo thuri ungiagire Tukikoma ni ui Tukiria nowe ui Ona tue ubaga tiai Tumia itoma kiora Weni amenyaga Rendio ya rifarori rwimbo rũu nĩ rwega mũno mũno njĩtĩtio nĩ andũ aingĩ mũno kuma Professor Kibiso na andũ arĩa angĩ atĩ radio ya Rivarori rwimbo rwega rĩu nĩ gũthiĩ tũrathiĩ tũtirihĩte tondũ ndĩrona thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 mwili wakwa wene weyende yakwa arutiwa maende-ini makwa we mutirima wakwa mutumia robarurwo motho uyu arerwo maundu tondu ni akihikire agakiunira kanua ithigi na ni undu wa maundu maria mothe twakorwo twauga ni undu wa maundu maria mangi ni undu wa miari iria ringi we waragia rekei turikie na ruru rwitagwo ngukira atiri undu ungi ni ngukira uguo ni wega kumenya gukira reke riu tukire uguo ni maingi marahanika no hane gukira uguo Mwathani wakwa ndakĩrogwo iwe nauge ngũkĩrogwo maganĩrene ngũkĩrogwo onarĩ wega ngũkĩrogwo Mwathani wakwa ndakĩrogwo iwe nauge ngũkĩrogwo Maranelele gutirogo Nare wega gutirogo Madena moka gukirogwo Makane tamwa kiwo viviti Barati yakwa gukirogwo Nare wega gukirogwo Mwathani wakwa ndakirogwo Iwe nauge gukirogwo Maranelele gukirogwo Onare wega gukirogwo Mwathani wakwa ndakirogwo Iwe nauge gukirogwo Maranelele gukirogwo
Nare wega gukira ogwo. Rwĩmbo nĩ rwega mũno tondũ maũndũ kaba gũkinya handũ gagĩkira oro ũguo. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia aigithia na akia manyũmba atĩ mĩako ĩrĩa yakĩtwo ĩtarĩ na marũa ma waki kũgerera the Physical and Land Use Planning Act 2019 nĩ mũgarũ na watho na nĩ magĩrĩirwo kũhĩtũkithia mĩbango na mĩcoro ya mĩako. Aigithia na akia arĩa marĩ na mĩako ĩtarĩ mĩhĩtũkie nĩ mekũrio kuoya kanya gaka gũtwara mĩcoro na mĩbango yao kũrĩ Sub County Physical Planner nĩguo kũhĩtũkĩrio mbere ya tarĩki 31 mweri wa gatano. Mibango na mĩcoro ya nyũmba cia gũikara ĩikaraga thikũ 7, nayo ya nyũmba cia wĩra nĩcio commercial ĩikaraga thikũ 14 tu nĩguo kũhĩtũkio. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Rĩu nĩ ngatho cia mwanya mũno kuma rĩrĩa twanjanĩrĩirie oro ihinda rĩa thaa 11 na rĩu nĩ ciarĩkia gũkorwo ikĩenda kwĩhanda nĩ hĩndĩ irehanda thaa 4 na ndagĩkũririkania atĩ kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ thutha wa factory imwe ũkorwo nĩ ĩrarĩhire ciringi 160 kahũa. Nĩ ngakũnengera rũgano rũu onokorwo ti kiumia gĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ tondũ kahũa nĩ mbia na we harĩa ũrĩ rĩma gũkumia rĩma kĩrĩa ũkwenda no rĩme gũkumia. Inoro Mogene Mutare mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 4 tũkwambĩrĩria kũrĩa mwena wa Ngong'u Kajiado kũrĩa tũramenyithio atĩ andũ ana marekwo gũkorwo mathikanĩtio mwako-inĩ wa ngorofa 8 ũrĩa ũmomokire mwena wa Ole Nairi Ololua Kajiado ya rũgongo. Mwako ũyũ ũrathiaga na mbere na gwakwo mbere ya ũtũngĩtwo nĩ mũtino ũyũ wa kũmomoka. Rĩu reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie ũrĩa waroka handũ hau na nĩgetha tũmenyithie kana hihi mĩhang'o ya ũhonokania nĩ yaroka kwambĩrĩria na nĩgetha gũkĩgeria kũhonokia arĩa magĩthikanĩtio. Geithĩka wa Cuka mathaa-inĩ maya hihi maũndũ maikairie atĩa mwena ũcio? Ngatho cia mwanya Fidelis Wang'ang'a ukanyamukira na njira igwete ndi guku Ole Nairi guku ni Ololua gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya rũgongo na kuria waki wa nyumba ya ngorofa 8 uria urathiaga na mbere mwena umwe urikitie gugikorwo ukimomoka gugikwirwo ati kuri na andu hihi maiganona matanyihiire 3 mari nyumba-ini ino thiini gukinyiria riu mihang'o niyo irenda kwambikwo niguo hihi gukurikana ati kana hihi gukorwo gukimenyekana aria hihi mari guku thiini ni andu aigana. No mbere ya macio ni tugukorwo tukinyitanira na amwe aria maragikoragwo makiruta wira guku mwako-ini uyu nio magĩkorwo magĩtũtarĩria hihi na kinyi niki kirakorwo gigithie na mbere na hihi ri niki kingikorwo gigikuirwo kiracungĩrĩirie mwako uyu gukorwo ukimomoka. Kwa majina naitwa Duncan Owino. Tumekuwa tukifanya hapa hivi, hapa ndo tunakulia, hapa ndo tunalishia familia yetu. Ni site ambayo tulikuwa tunafanya kazi. Venye incident ilifanyika jana, nyumba ikaanguka, kuna majamaa ambaye walibaki hapo ambaye ni 4 na hatujafaulu kuwapata. Sasa sisi tulikuwa tunaomba watu wa rescue team wakuje kwa haraka, at least tujue kama kuna wenye at least kama wako uhai, at least tuone venye wanaweza saidika. Hata kama yuko uhai, at least tuwaone, watolewe ndo tujue tutafanya aje. Kenye kinaweza kuwa kilichangia tunasema ni labda ni mvua, kwa sababu mvua imenyesha kwa wingi sana, imetusumbua na hiyo maji ilikuwa mingi sana. Alafu pia kuna maji ambayo tulipump jana ya tangi. Nadhani hiyo uzito ndio inaweza kuwa imechangia hadi kwa collapsion ya hii nyumba. Nyumba naye tuliharakisha, lakini walikuwa wanatumia material ambayo iko salafi. Ni wagikorwo ukimathikiriria ni na nindi na maundu maingi ma kuongerera guthii na mbere na kumenyithia muthikiriria wa Inoro FM no tuguthii na mbere na kwamba kambe itu guku niguo tutigirire ati ni twamurehera mohoro makinyaniru mathaa-ini mangi meguka na handu-ini ha Inoro FM kuma guku Ole Nairi gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya rũgongo. Ngethika wa Cuka wa Kĩarie. Asanti, nĩ ngatho mũno wa Cuka na hatarĩ nganja no tũkũnyitanĩra na nĩgetha ũgĩtũmenyithie harĩa mĩhang'o ĩyo ya ũhonokania ĩgũgĩkinya.
Tuthie kaunti-ini ya Murang'a kumana na kahua guthie na mbere na kurihwo wega riu arimi mwena wa Nguku gicigo-ini kia Obunge gia Kigumo marahinyiriria gicunji kiria kirengagwo kia mahuthiro ma ithei kinyihanyihio kuma gicunji kia 20 harĩ 100. Mwandiki witũ mũhuro wa kaunti yo Joseph Wachira uratariria. Kwa ihinda rĩa makĩria maimera 2 rĩu kahũa gakoretwo gakĩrĩhwo na makĩria ma ciringi 100 o kilo, na ũguo marĩhi marongerereka noguo gĩcunjĩ kĩa mahũthĩro ma ithei mararengwo mbeca nyingĩ amu gĩcunjĩ kĩu kĩagathĩkirwo gũkorwo gĩ gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100 gũtekũmakania kana kahũa nĩ karagũrwo wega kana ũru. Rĩu arĩmi gũkũ Nguku magĩtongorio nĩ Gĩthu Kĩnuthia makĩenda gĩcunjĩ gĩkĩ kĩnyihanyihio. Investment igitwikite milioni 6 inginegeranwo guku muthi uyere guku guothe kungiko kuhana uri utari wona na tukenda kumenya igithiaga ku iko githi giki no gikari uguo kihana kungiko no ko kwina nyeki ino minyamu itu ina guku kianda tumitaga minanda ungithie kuo na nikuo tutwara kahua imetaruka igasagi by now tolio nuko tunena muta CCTV guku iria totari cia gukatini ndo security muge yuko mwana ngirici to guku ciothe ni ndwikaga na ni kahua kena goro muno tuigaga guku eciragia ona korona turegwo muno turegwo 10%. Mucemanio-inĩ ũyũ arĩmi makĩgĩa na kahinda ga gũcagũra arĩa mekwenderia kĩmera gĩũku gũkũ makĩenda mongererwo marĩhi. Kaugũ indo ciana kũrĩa kũnene irarĩhagwo ciringi 150 akorwo nimerehire niwe tutagite ucio ngi ni ndiri twatwara kahwa January turacoka kurehagwo mweri wa 8 tondu na ndawa ĩrĩa tũhũra kahwa kau ĩna goro maita tamana ma kilo 1 ya kahwa na ndikinyĩte kilo 1. Ũtongoria wa gĩthĩi gĩkĩ ũkiuga nĩ maũndũ megũtwara thĩinĩ wa bodi ya thothaitĩ ya Thanga-inĩ ĩrĩa ĩrĩ ithĩi 8 rĩ nĩ hamwe na gĩkĩ kĩa Nguku. Society no nĩ turagwĩte mũno kilo tũkwĩre twatuwa kilo 500 factory 500 teo society ya ithĩi 8 no harĩa tũkinyĩte last year twarĩ na 1.3 na this year nĩ tuongereire tuoka 2.3 tukoretwo twetukeire gatagatinĩ ka mathirĩ mararĩ manene mũno kwĩrĩ twari turetete andũ miaka 7 mithiru na twotete gũkorwo tũkĩrĩhĩte ciringi million 63 to production ĩrathiĩ cenjetie na mathogora nĩ mega hĩrĩa tũkũingĩra general-inĩ tondũ cooperative-inĩ tũtingĩhetũkire watho factory level gũtuĩkaga AGM iyo nĩ supreme ya gũtua matua. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Nguku Kigumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Na atongoria kanjũ ya makanitha NCCK rũgongo rwa gĩtarũ kĩa Rift Valley nĩ mahinyĩrĩirie honge cia kĩũgitĩri gũtacũkĩria makinya ateti arĩa makoretwo makĩhũthĩra ikundi cia nyanake. Salome Murugia tutirihire na ici. Matongoretio nĩ Moderator Geoffrey Songo marauga atĩ ikinya rĩu nĩ gũteithĩrĩria kũnina ikundi icio cia nyanake na magathiĩ na mbere kũria kamĩtĩ ya NCIC gũtigĩrĩra atĩ atongoria arĩa maruta mĩario ya rũmena nĩ matacũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho. Security agencies and Director of Public Prosecutions should ensure that any person who engages in cronyism by organizing youths to do violence is investigated and prosecuted. The National Cohesion and Integration Commission, NCIC, must take punitive and visible action against all persons engaged in hate speech and incitement. In this regard, we call upon the National Assembly to speedily amend the law so that the definition of hate speech is expanded to cover the incitement we are witnessing today. Makiaria mũcemanio-inĩ gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ningĩ nĩ morĩtie kamĩtĩ ya kũhũrana na ngukumio bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ atacũkia makinya marĩa magĩrĩire kũrĩ atongoria arĩa marakuruhanio na ungumania, makiuga atĩ Akenya aingĩ nĩ mathiĩte na mbere kũhera nĩ ũndũ wa tabarĩra nyingĩ kwaga kũhingio thutha wa mbeca iria ciamũrĩirwo tabarĩra icio gũkorwo cirĩtwo nĩ atongoria amwe. Kwa hivyo tunahitaji wale ambao wanahusika na mambo ya kuinvestigate mambo ya corruption hasa EACC wafanye juhudi ili wale wote ambao wamepokonya haki ya wananchi wetu, ambao wamemaliza pesa zetu kwa macounties na kwa maidara yote ya serikali, wote washikwe, wawekwe kwa kotini, na wale ambao wanasimama na kama kuna corruption case ambaye bado
inahitaji kuamuliwa baadaye, asisimame mpaka mambo yake yaamuliwe kotini. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, jitagwo Salome Murugi. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.